Nĩonjoria thoko-inĩ ya Bama arĩa marokire gũtũngwo nĩ kĩmako kĩnene thutha wa gũkora duka ciao cimomoretwo na cuma imwe cikaiywo, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie hathara nene. Walikuja mwendo saa 11 wakaweza kubomoa hapa, wakabomoa gate, wakabeba mabati nusu na chuma wakatoroka. Sasa tujui shida ilikuwa gani? Hakutuambia. Mimi ndo nachunga hapa kila siku. Na kwa tusaidia kazi ya kuuza chuma, kunyorosha mabati za jiko, drum. Kazi mingi alikuwa anatuletea hapa hivi karibu. Kũringana na onjoria aya maugĩte harĩ na njama ya kũmeheria, makiuga ũmomori ũyũ nĩ bugarũ na wĩiguithanio ũrĩa marĩ naguo. Kwa COVID hii tumesangaa watu wa jua kali, tunataka pesa ya kuendeleza biashara yetu na hatuna hata chakula. Badala yake tunapigwa, mali petu tumebomolewa. Imenisangaza sana kama chairman. Kũringana na onjoria ya maugĩte mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa biashara nini gũkũ mwena wa Naikuru ndakoretwo akĩmateithĩrĩria ũrĩa gũbatiĩ. Umetuletea another SIDO, yule atatuangalia maslahi yetu, mwenye atajua amewekwa kama macho ya serikali kwa niaba ya sekta ya jua kali. Rĩu nĩ moretie gavana Lee Kinyanjui kũgĩa na gĩikaro nao nĩguo mĩtũrĩre yao ya mũthenya ĩcokererie ta mũtugo. Ngĩribotera Kameme TV, Rĩtũra Kwani Wanjirũ wa Foro.